I have considered the application. Mucirithania George Odunga kinyanĩirie itua rĩa gũteyanĩria watho wa igoti-ini Nyeri thutha wa mwonjoria Jimi Wanjigi kũthũka igoti-ini. Wanjigi kũgerera mawakiri ake James Orengo, John Hamino na Nelson Havia kiuga gwatho ekinyie igoti-ini rĩa Nyeri nĩ gũkĩrũka kĩhoto gĩake. Mucirithania Odunga rĩu agĩathana cira ũrĩa ũng'etheire Wanjigi igoti-ini rĩa Nyeri kũrũgamio nginyagia cira ũcio wĩ igoti-ini rĩa Nairobi ũtuithanio na ũrĩa rĩu ũrarĩirio tarĩki 6 mweri ũyũ. No igoti rĩu rĩtinarũgamia borithi kwambĩka kana gũthiĩ na mbere na gũthuthuria kana gũthitanga Wanjigi. Mucirithania Odunga akiuga kũrũgamia thitango o yothe nĩ kwagĩra igoti gĩtĩo. Rucini rwa wakana Wanjigi gũtanyĩtwo gwĩkinya igoti-ini rĩa Nyeri thutha wake kũrutĩrwo thamaji ekinyie igoti-ini rĩu. Wanjigi akĩaga gwĩkinyia kĩũmbe no mawakiri ake magĩtongorio nĩ mũgambi Kĩogora makĩmũrũgamĩrĩra. Mawakiri aya makiuga igoti rĩtikũmamenyithĩtie kĩrĩa Wanjigi arathitangĩrwo na thengia yake kũrutĩrwo thamaji. Mucirithania Weddy Kagendo agwathĩte Wanjigi gwacoka igoti-ini rĩu rĩa Nyeri Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte thutha wake gũthitangĩrwo thitango 11. Thitango ici ciothe irĩ igũrũ rĩa gũkorwo na matharaita mũciĩ gwake mũgarũ wa watho na gũkorwo na matharaita mũciĩ gwake atarĩ na certificate ciamo. Mĩcinga ĩno nĩ ĩrĩa yahithũkĩirwo nĩ maabitha a borithi gwake mũciĩ rĩrĩa merĩga kũhithũkĩra mũciĩ ũcio. And the court has confirmed that there is a case. Igoti nĩ rĩatwĩra atĩ kũrĩ na cira ũng'etheire Jimmy Wanjigi. Rĩrĩa tũkire rũcinĩ ofici ya DPP na registrar matwĩrire matingĩtũmenyithia thitango cia Wanjigi kana gũtũne maratathi ma thitango. No igoti nĩ rĩathana tũmenyithio igũrũ rĩa thitango icio iria nĩ 11 which has 11 counts. Wanjigi aranengereirio watho ũcio wa igoti wa gatatũ ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie gĩcanjama gatagatĩ gake na maabitha igoti. Rũcinĩ rwa wakana na mwonjoria Jimmy Wanjigi nĩguo gũtanyĩtwo kinya igoti-ini rĩrĩ rĩa Nyeri. Mawakiri ake makiuga nginyagia rũcinĩ rwa wakana matikũmenyithĩtio thitango iria cirang'ethera mwonjoria ũyũ. Ribotera Inooro TV kuma igoti-ini rĩa Nyeri kaunti-ini ya Nyeri, rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia Gachuru.